Ndanona mundu mwaganu na itwanda inene arametie ta muti mururu imerero-ini gicoka kuhituka ndakorire ndariho ngimucaria na ndigana kumuona ringi gwendorore wega mundu uria mukinyaniru uria murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na nguraga moto ya mitambo ya nikio kiigaga ithuĩ tugathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngai witũ akũrathime mũno we mwĩroreri wa mitambo ya nikio kiigaga we ũtũshĩagĩra we ũtũraikagĩra we ũtũsubscribagĩra na we ũtwandĩkagĩra thamaji. Ngai witũ akũrathime mũno. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ ageni arata akwa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Kahonoki ti mũgeni gũkũ nĩ mũtungatĩri wanyu na waya nĩ acirika aku mũtungatĩri nĩ one waya ngwenda ũmageithie ũkĩbaririkanie ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu nĩguo nĩgetha tũthiĩ direct kwĩ ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nĩ ndakena. Yes. Ndũkĩreke ngĩambĩrĩre nawe ĩni tondũ no ũkĩrĩ haha tondũ rĩrĩ ingĩkĩgwa ndũĩ no nĩ ngĩkuoya riu ere ne ukira omwe ni mateithanagia yes ni wega ni tondu wa Ngai niguo ke ngicokerere ngigeithie mwiroreri wa nikio kiigaga yes ndikimwire ni akigeithio ni ndungata ya Ngai ni horo wa ma Apostle Kahonoki yes na Jesu ni mwega ni ahonoketie akarithia ngoro yakwa. Amen. Ndirathi na mbere na kugoca Ngai tondu ni ekite maundu manene ni horo wa ma ona itangihota gutariria niguo he muini wainite ona korwo no njoe thi no yothe ituike ibuku niguo by the way ria kwandika niguo na rio iria riria inene rituike rangi ndangĩnwo kwandika ndangĩigania mawĩko marĩkĩirwo nĩ Ngai atwĩkĩire maũndũ manene mũno Jehova ni horo wa ma na ti kũrĩa na kũnyua ũhoro wa Ngai nĩ mũnene ũrĩa atwĩkĩire ni horo wa koguo ngoro ĩkĩrĩ njega ndĩragoca Mwathani yes na ngamwambararia nĩ tondũ riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciake tondũ kambũri ithuĩ twĩ matigari ma Ngai mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai ugire twĩtũrĩre na no tũringaringire rĩu rĩrĩa tũgũkomete atwarahũra rĩu maũndũ macio tũtimoyaga o ũguo tondũ gũkĩrĩ andũ makĩona tarĩ hinya wao na kana tarĩ kawaida no ithuĩ harĩ ithuĩ gũkoma ũguo na gũkĩra twĩraga ndandika wĩ mwega atĩa ni horo wa ma ona kũmeria ikinye mwĩrĩ gambũri niguo he mũndũ wĩ thibitarĩ na meria iciko igĩrĩ andũ makena mahuranira thi ni mena ũmũthĩ cokia ngatho nĩ ageria mũno ni araria niguo kana nĩ arahingũria maitho niguo kana nĩ aracama cumbĩ yes kana nĩ atũmenya niĩ nĩ amenya na no iguo nĩ mũndũ mũtũrĩte nake no harĩrĩ arĩ nginya kwĩmenya kana kũmenya mũndũ ndangĩmenya mũndũ rĩu koguo nĩ tũkoragwo twĩ atĩrĩrĩ nginya kũrĩa na kũnyua ithuĩ nginya maĩ mayarĩ mamerũke mathiĩ mwĩrĩ tugaga nĩ guoko kwa Ngai rĩu nĩkĩo ndagĩũka rĩngĩ nigetha tukiambararia Ngai thĩinĩ wa channel na nikio kiigaga yes twĩrĩ andũ Mwathani nĩ mwega mahinda maya ma Christmas twĩrĩ andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwambĩrĩra Mwathani ũgĩthi cera iria ciothe ũrĩ gũthiĩ wethiĩ no ambĩrĩre Jehova tondũ Ngai nĩwe mwĩhoko witũ wothe kambũri kũrĩa guothe tũgũthiĩ na twarĩa Ngai nĩwe ũgũtũma ikinye nda ndiĩ kana nĩ ũrona mũndũ harĩria gĩkeno kĩingĩ gĩgathata nĩ ekũharĩrĩria mũno kana tiguo kana ũkaigua mũthenya ũcio wokĩra wĩ mũrwaru na nĩ ũkũbangĩte maũndũ rĩu ithuĩ tũkĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩguo tũkwĩra arata aitũ mahinda maya twambararie Ngai na tũtũgĩrie Jehova Ngai nĩgetha nake Ngai atũgitĩre kwĩ mbara iria ciothe cingĩũka tondũ maũndũ no maingĩ makoraga andũ arĩa athĩngu no Jehova nĩ amahatũraga thĩinĩ wamo koguo Ngai akĩrĩ mwega na nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha twambararie Ngai na channel ĩno Ngai amĩtũgĩrie tondũ nĩ yatuĩkire ya thĩnjĩri gĩtuĩka ndungata cia Ngai kanya gaka ga kũgathĩrĩria Ngai my brother he mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ atana iruga gwake inene mũno iruga rĩrĩa kũhingũra flat arakire arakire nyũmba ta ngoroba 5 6 no nĩ mũrata wakwa no wanjĩta rĩ akĩngĩmũria rĩu rĩ nĩ gũkahunjio akĩnjia kũgũtira mahunjio ndĩnda andũ moke marĩe na meke atĩa na manyue ngĩmĩra maruga ta mũthirithiaga
ndingĩthiĩ maruga ta macio niĩ kana nĩ atĩa ndingĩthiĩ aikuru mwathani ndarĩ handũ ekuonyerwo kanya rĩ wanjĩra njuke ndĩe ngigĩ atĩa maruga ta macio kiugo kĩa Ngai nĩ kĩingĩrĩtie kũingĩra ona korwo no kũrĩkenwo rĩ kũnyuo iria rĩ kũnyuo ndibei nĩ arĩa mekũnyua rĩ kũinwo ndaci nĩ arĩa mekũina rĩ reke Jehova ambe aheo kamweke very true aheo kamweke rĩ rĩu mũtithũngũthe mũtiroge kũu mũinĩra mũndũ ainaga no kĩndũ kĩa mbere nĩ twambire twahe Ngai witũ kamweke mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩu koguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kamweke gaka waheanire thĩinĩ wa channel ĩno wĩtaga ndungata nyingĩ haha ndĩmuonaga na ndĩmwĩroragĩra ona ndĩmũthikagĩrĩria mũno na no thikagĩrĩria mahunjio marĩa mokaga haha ngakĩra Ngai atĩrĩrĩ no korwo gũtirĩ baida nene ũrona no kaũndũ kau rĩ nĩ gagakũhonokia amen nona kaũndũ kau kambũri nĩgagatũma Ngai akũririkane hamwe na ciana ciaku amen na nĩ tondũ wa ũguo rĩ ndũreke twĩre andũ maririkane mũng'ombi ririkana Mukumbi yeni Matuku maku ma Unini muiria wa Matuku oheretho 12 marĩa ma ũru Moke Matuku Moke hĩndĩ ĩrĩa Ukoigaga andũ bũrũri ndũririkana Mukumbi ona ũkĩinaga regere kai wagirio thũngũthe kai mwathani ekũgirio nyuĩrie my brother aca kai ekũgirio thiĩ Dubai aca kai mwathani aragirio thiĩ Sarehe Mombasa no aboririkane Mukumbi kweretho 12 kwambia mwe atĩ aboririkane ũcio mwene hinya wothe ũcio ũngĩthima thitima ndakwĩra ũcio ũngĩhoria ĩno mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico na rĩu agĩkorwo no agĩthime thitima tũgĩthiĩ rĩ ũrĩa gũthima kwa mwathani gwa thitima nĩ gwĩka atĩa atarĩ ũhinge ũkĩra rũciinĩ ũkore ndũrĩ atĩ nĩ athimire thitima mwathani rĩu rĩ nĩgetha riri wa Ngai ũkwarĩre kũrĩa guothe ũgũthiĩ rĩ ndũtwaranage na wega wake ndũtwaranage na Jehova Ngai kai Ngai agirĩtie andũ makene Christmas aca ai ona nĩ andũ me mathĩna maingĩ mwathani ndarĩ handũ agirĩtie andũ marũgarũge na makene aca na mathiĩ kũrĩa guothe megũthiĩ no manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ tambo mũhe kĩrathi kĩa mbere tambo mũrugĩre tũirio twĩ mũro my brother ihinda rĩrĩ rĩa sherehe rĩ budget yaku ũkĩbanga rĩ nĩ ũbangĩte ka budget ka Jehova he kĩndũ wamũrĩte ũkoiga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo naniĩ nyamũrĩte nĩ ũndũ wa baba gĩkĩ nĩkĩo gĩa gũthiĩ Mombasa gĩkĩ nĩkĩo gĩa gũthiĩ Dubai nakĩo gĩkĩ rĩ nyambe ndwarĩre mwene muoyo nĩgetha hotithie kũrĩa ngũthiĩ rĩ ndĩe na nyue ngenete na bamĩrĩ yakwa tondũ nĩwe ũrĩ ndathima ngĩthiĩ na ngĩcoka nĩwe ũrĩ ngũmĩra mĩtino barabara nĩwe ũrĩ tũma ona ciana ciakwa ithomage maũndũ mangĩ mũndũ retwo kambũri rĩ tareke twambe kwambagĩrĩra Ngai twambĩrĩra Ngai mangĩ mothe no twĩke tũthomere koheretho hau koheretho 12 kwambĩrĩria mwe Biblia ndĩrathoma nĩ ya Gĩkũyũ nĩwe yo namba cia magũrũ nĩ 807 amen irauga atĩrĩrĩ nĩ koheretho 12 amen ririkanaga ũrĩa Mukumbi Matuku maku ma Unini nĩguo mũira wa Matuku ma ũru Moke ririkana ũcio Mukumbi tũthiĩ okahora Matuku maku ma Unini kũiria matuku mangĩ meho magĩthĩna Moke maharũrũke na reke ngwĩre kiugo kĩmwe kambũri Mũgĩkũyũ nĩ igĩte atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga kĩ wĩthĩ ũrĩaga wĩthĩ koguo wĩthĩ rĩrĩa wĩna wĩthĩ rĩ nĩguo ngĩoya ndarama ũririkane Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩna wĩthĩ rĩ nĩguo ngiuga reke thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai njĩke kaũndũ karĩa gagatũma Ngai witũ andirikane ona korwo no ũgũthiĩ ũkene na wake burati iria ũraka na wake estate iria ũraka reke hakorwo hena Ngai nĩgetha ici iria igagĩtũrio nĩ ĩno reke hakorwo hena kĩgongona kĩa Jehova Ngai my brother nĩ kũrĩ andũ manatonga makagacĩra mũno no hakaga kĩgongona kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ wao hakaga estate ũkaiguaga nĩwe estate ina niwe mwene bathi ciena no hatirĩ kaũndũ ka Ngai karĩa gakarĩrĩria estate ĩno nĩgetha ũtũre niwe ciana nĩ marĩtwo marĩa manene mothe nĩ make ona nĩ metigĩrĩtwo no hatirĩ kaũndũ koimanĩte na ũngai gagatũma ciana ici ciake igatũra nikio koheretho ũraiga atĩrĩrĩ taririkanaga Mukumbi ona ũkĩgũraga buroti magutari taririkanaga Mukumbi ũcio ũngĩthima thitima gĩkĩngĩ-inĩ ũhoro waku ũthire na nĩ ũkũririkana Jesũ akĩhana ngerekano ya mũndũ ũrĩa wahandire mũgũnda indo ikĩagĩra mũno mbembe igĩciara mũno waru ũgĩciara mũno mboco igĩciara mũno kiugo kiuga akĩaramia makũmbĩ
nigetha riu aria nanyue nigetha aria nanyue tondu aikia maitho murimo uria mbembe iria iciarite igire aikia maitho mboco-ini aikia maitho waru-ini na ng'ombe-ini maundu mothe mari mega no kiuga akiaramia makumbi nigetha na ti uru kwaramia makumbi my brother na tutirera andu thina ni mwega no ni turera andu batiriri ona waramia makumbi ri ta kiririkana Mukumbi my brother na niho twiraga andu batiriri ithu tukihunjia haha chano-ini ya nikio kiigaga tiga gutinda ugitwira hunjia ni mathukire ati nikio terutagira ni andu ni monire ha kwihocia mundu handu ha kuruta gicunje nie ndo akurire pastor rutagirwo hau niho andu mari andu othe hau niho maregeire ni mehocirie wamwira ndurutagire Ngai gicunje tika bandu ariria ngandu anga ciana iriku reke ngikwire gutiri mundu wa gwitire we niwe wetitwo ni Ngai tia maundu maingi ati kanitha ni ugukiona uria ciahanire ndire na thina ni ihana uria cingihana na nie ndire na thina na ni njugaga wega my brother nie ndire na thina na anabii acio ndire na thina na hunjia cia kwanyu ndire na thina na kanitha icio cia kwanyu ciathukire ni turariria haha hindi imwe uhoro wa kigongona kia mucio wa matu-ini turoiga kigongona kiu ri gitakiri gia thahio kiu nikio tubatie kwaria uhoro wakio my brother koguo andu aya matige kuremwo ni kwirutira wega-ini wa Ngai matige kuga ndigathie kanitha ringi agikorwo hunjia ni waya muhunjia takirwo wakire kigongona kia Ngai angigikua na kanitha utigwo wi Ngai ndikahunjia ringi akorwo ni akorino ndikahunjia ringi akorwo ndikaruta ringi akorwo ni anabii aya na gugoka andu aingi nao meyumiritie makageria kumenagiriria ahunjia very true ni ukuona na kwaragia ciao na kwaragia oro cia hunjia uria maruga manyuaga uria ngamahutagia andu anga gukona ndingigweta urimu ucio ithu tutire naguo twiho tuhunjie Ngai we urahunjia wega ri na we muthingu ukahaha uhunjie Ngai wira waku to gutinda ukiaria cia nabii anga uria mekaga anga manyuaga anga mekirite anga njohiku ucio ni urimu munene muno angikorwo we ni wamuritwo ni Ngai ri na ni uraigua fiu ni ukohota kuhunjia kuri ari ndukihunjie my brother tondu nie ni ndiramaka muno na andu ni mekunyitana ugi nie ni menyagira ciana cia witikio my brother we kamburi ni uria ngui umuthi nie ndungimakia we nie we ndungimakia tondu uyu ikarite kiroho-ini we ni ikarite gikorino-ini we wina matuko maingi maki uwi ma Ngai ikana karoka kiroho-ini nigekwenda kumenyererwo na ndambia gukonia hunjia ni uru ndagatwara kirabu riu andu ni magie na kiongo my brother very true andu magie na kiongo ohoro ni muitire thakame my brother ohoro ni murihere thiri andu aingi maroka chano-ini magatuika hunjia tu tondu roimire na kuu urakora chano no kuri maturaga irima-ini kuri angi maturaga mariaga maembe gutiari nginya andu thici kuaga andu magithie wira wa Ngai mathiaga kilomita 50 maguru andu mena ruo my brother na kigongona kia Jehova no mundu ungi ndari na ruo egutua ni mchezo tu ukatutheke ukariganirwo atiriri ndire na thina thekai ndire na thina no kwina ciana cia kiroho andu matoe unabii andu matoe thiomi njuru na njega andu matoe munabii muru na mwega koguo mariguaga handu ha thiomo makaiga turerirwo thiomi ni cia ngoma turerirwo nabii ni ngoma andu makoima Ngai ni mathie disco urathukia kiruka kia Ngai niki nigetha ugie na fame wa matwara kirabu wewe mugwata ni kirumi mandiko maigaga uri ukahitithia kamwe ga tutu agekirwo higari ya githingingo acoke ikio Johanamu my brother nguturanjaragiriria Jehova ona ingikagwa no ndoyagwo ni Ngai tondu nie ndi thi ya mehia na nie ndiri muraika na mwathani ndandutire ndi muraika andu mamenya wega andutire tondu ndi kiumbe nigetha ndue mbara cia mwiri na thakame ndatoria ngaheo muoyo Bwana Yesu asifiwe sana. Ndari uguo nigetha riri tutungate Ngai ha kuherwo 12 tutegutinda tukirora andu aria maratuma turwo ni thayu tutegutinda tukimakania andu aria marathukia kigongona ni ndirarega kwina anabii moikiumirite bituko ona makanitha mena bituko no ni atiriri Ngai ni mutheru my brother aya anini tukumatwara aya anini thina wakwa ti kamburi tawe ni we ndungimakia tondu we ni wikuranire no uri irio nyumu mandiko maraiga mundu riri ari munini ahegwo tu irio twake twaguthirwo no ri wagimana no uri hindi kamburi we no uri hindi na ndumake
no he mwana otangire ihinde tukiaria haha tumenyerere muno kwina ciana citangire ihinde my brother gwe ciana ikumena kanitha gwe ciana ikumena unabii pio generation turoka maiguo ria waigire na maiguo ria waria mamene kigongona meriririe kwa ngoma my brother na kigongona haria gikinyite nikihitire ni thu nigikirie guikarirwo ni hinya wa nduma na andu matiramenya tondu ni twirutire nguo twetwe na ithuanga afurani twaga wiguithanio oaroigo urongera thio ngai arotuteithia my brother toti horo cio ngoragia ni haria ndaigua atiriri ndemetue tondu ukira andu amatungate ngai ri mararigwo ni ngai uriku uramerera maririkana uria kuhana thaa ici ukira andu mathie kanitha makarigwo ni iriku ukira andu rutai sadaka ndute ku ukira andu rutai igongona ria nyune riega na ngai ndute rahu yani andu mahana ta andu mamenithitio ngai no ngai ni kuringwo ni tha na nikio tuiga atiriri ihinda riri ria Christmas mwaka uyu ukiruga matungata ngai na ndukarore mundu ni ndari uguo nigetha we utungate ngai waku ria wagwitire my brother riria ngakua tutigakuona mundu ona mutumia wako tutigakua nake ona ciana tutigakua nacio nie gutire mundu ngakua ni ngatuikana ria kwa ndenyika na njirwo ni ngai ngituikana riu ihinda riaku ni ria kinya ria gutuikana uria twaritie na ngai na hau ri niguo ngathie hana mbere ya ngai na gutire kanitha ona imwe ngakua gutire mushirika ona umwe ngakua no ni ngakua kiria ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa na rikorwo twerireria ngai tutige siasa na rikorwo twerireria ngai tondu rukuhanite tari siasa ni ta campaign ni nie ndotaga muno ni mabicano ni nie njugaga muno ngai atuiguire tha ta turikirie kiugo giki my brother ati muiria wa matuku ma uru moke ona miaka ikuhiririe o iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kai ndikenaga muiria miaka yuke ri iria uiguaga ni uhoro wa miaka eno ndikenaga ni tondu igakorwo i miaka ya ruo ndoka kwira andu atiriri ni kanya tuhetwo ni ngai tha ici ga gutungatira ngai ga guciara ga kurera ona ga guthi kuria twirigagiria ona ga kugocithia Jehova ngai tondu miaka ni iroka iria utagakenagira muthenya ona utuku iria ukoragia nari korwo no huruke nari korwo no nyume thi riu wina hinya niguo ngai arari uhoro ucio akoiga atiriri ono gikaga maundu maria wikaga ukira wambararie Jehova ngai tondu ari hamwe nawe thie na mbere my brother ona riua na utheri na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira ati ona riua riri taru twi riua-ini kamburi no kuhindi gokaga riua ni thina kiruru ni thina wi nyumba ukeraga andu rutai nja warutwo nja ndagika igiri njokia nyumba ngai kuja nyumba kwina heho kwina riua yani ugaikara matuku ma minyamaro maria maroka na no nginya matukore kamburi na nikio ndakwira na ndakuria twitana-ini ino ndukende kumenya mbeca ni njega na ni tukuona no ndukende kumenya kana uri iguguthie we tungata ngai riua riri ni karuta wira witu matuku maroka ma miaka ite no na ngiri ici ni karia my brother nyekino ni karia yuge aria nao ri na niguo makwaragireria ngai ri ndukareke marieruo aria nao ri tondu matuko mariko mariga atiriri miaka ya andu aria thinguo na makurari igakorwo ingogoyo my brother miaka ya andu aria mendete ngai ri ona makinyia miaka itana na itiri magakinyuaga okaria makirathimanaga matigakorwo nyumba makayaga ndurigwa andu makinyirie ite matura nyumba moigaga mbu niguo very true andu makorire ite nginya andu ao mahoyage riu ni ahuruke tondu aturaku igaga mbu arumanaga atiganagira irumia igaga aharagia nginya tugo tangigweta so weho nginya twana ni tui arumanaga uri otari waigua tondu riria ari muiritu ari na hips miaka iyo yari ya kugia ngai iyo miaka yari ya gucambia ndungata no ni kuri miaka ya gucambia ndungata my brother na kucambia kamburi na kucambia kachano eno ni kurigwo ni kiwana very true ona we chamba nikimeka we badiliza hiyo chano wewe karege ni kuri miaka yo ya guthenia ngai twenda kuigwa kanitha twenda kuigwa muhunjia ti mahubiri acio tulero maranyua weka nini weka nini hapo weka nduburu ya coro yani ni kuri miaka ya kumena ngai na niyo yo nini na ni ya kumena ndungata no mariko maiga atiriri ni kuroka ihinda withi waku uthire no horokere
riũa rĩgakorwo rĩgũtuĩkĩra thĩna, kwaira nĩ thĩna, kwara nĩ thĩna, na gwatuka bado no thĩna, na arĩ kũrũ warũgamia kaũndũ kamwe gagakwarĩrĩria mũthĩ wa ũru ũgĩgoka, mũthĩ wa menyamaro ũgĩgoka, na nĩ ndĩreririe andũ ta mũnabii na mahitha, wewe ethaga Ngai kuoma ndũkamuona. Ngai ndikĩriga maandĩko maraiga cariai Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, mathai Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, nĩ tondũ ti hingo ciothe Ngai onekaga, no njarie ũguo andũ morie kaĩ Ngai waku. Niĩ ndĩraria maandĩko ma Jehova. Very true. Amen. Yes. Atĩ mathiai Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩka atĩa, ona weke mũndũ ũretwo Kambũri-rĩ, ndũngĩenda ũkũhũragĩra rĩrĩa wararĩra, atĩ thimũ yaku ndamĩona ũyũ rĩu ũngĩona Kambũri wa Jetha nĩararĩra, no rĩrĩa wĩna hinya na rĩrĩa wĩna mbia tutionanaga, tucemanagia ũguo na ndũngeithagia. Onawe mathia Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, hĩndĩ ũhota kwaica gatege ũgathi no gacoka, hĩndĩ ũruta igongona tondũ mũthĩ wa ũru no ũgoka, hĩndĩ ũraica mũgithi ĩtagwo SGR, ũkoha mũcibi ũgathi ũgĩtaũka Britania, ũgathi ũgĩtaũkaga ciĩtagwo Jojo, ũgathiĩ Mwambatha no gacoka. Ihinda rĩu ndwĩke kaũndũ mbere ya Ngai, ndũthiĩ ũnyite mũthĩnjĩri ũmwĩre nĩngwĩka kaũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũthiĩ ũtungate Ngai my brother, ndũendera mohũre ũinĩre Ngai, mũiria ũmũthĩ wa thĩna ũgoka, riũa rĩgũtuĩkĩra thĩna, njata igũtuĩkĩra thĩna, ndume gũtuĩkĩra thĩna, ũkoragwo wĩkĩ thĩna, nginya andũ aregete kũhurũka nĩkĩ, atĩ onaga riũa akamaka, akona heho akamaka, akona nduma akambia kuga mbu, wĩra wake no kũrumana, mbu nĩ nduma, no arehe nduma, no ahoria thitima. Wanyita nĩ nduma yũkire, wega Njirũ, horia tawa, ngoma ĩno, horia, nona nĩ nduma yũkire, nĩwanyita, maũndũ make mothe magakorwo marĩ ma mĩnyamaro, no arĩa athingu, arĩa mendete Ngai, arĩa mature Ngai mwĩhoko wao, maandĩko maraiga ũkũrũ wao, ihinda ta rĩu rĩa mĩnyamaro nĩ ngogoyo my brother, nĩ tondũ list yao ndakorwo na nyeki ĩno nĩ ĩkaria, matuma nĩ makaria, rũgĩrĩrwo nĩ rũkaria, nĩ tondũ nĩ tũkarĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa twanekĩra Ngai, ithuĩ twanahũyũka nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Ta tũrĩkĩrie my brother nĩgetha tũrĩkie. Ĩkauga atĩrĩrĩ, o mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina, onamo makaraũ meinamie na thĩ, nao athii matige gũcoka, nao athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi, ona arĩa macũthagĩrĩria na ndirica matumanĩrwo nĩ nduma. Amen. Tũthome inya rĩu, tũigua atĩrĩrĩ, atĩ nginya ikaria nyũmba rĩ, nĩ kũmaka makamaka. Very true. Nĩ ũrĩa mathigĩire Kambũri, nĩ ũrĩa matangire ciana cia mũrũgu, nginya macũthagĩrĩria ndirica-inĩ, kana nĩ ũkuire ciana cia mũrũgu na mwarĩguo, ikoragia ndarahora. Aka gathuri gakahora rĩ, gathuri gatarenda kuona riũa, gakware, gatirenda kuona nduma, gatirenda kuona njata, oja hangĩrĩria atĩ nduma yoka gakanjia kũruma. Ini nĩ mwohoreria thitima, no ndamenyire, na nĩ nduma yũkire, nĩwanyita. Rĩu nĩ werwo atĩrĩrĩ, nginya mũikaria rĩ, aikaria nĩ makamaka, arĩa magakorwo nawe nĩ makamaka. My brother nĩ ihinda tũhetwo nĩ dadi, nĩ ihinda tũhetwo nĩ baba, ihinda rĩrĩ tũrorĩhũthĩra wega, tondũ nĩ baba ũtũhete ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthamake na tũmũtungate, ona twĩgune na twĩteithie, tondũ hamwe na ithuĩ. Tũrĩkĩrie hau. Ĩrauga atĩrĩrĩ inya, nĩ gathuri gakagia andũ mũno, nĩ gatanga andũ mũno. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ona yo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo, ona rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkahinya, onake mũndũ akaroka gũkĩra nĩ kũigua mũgambo wa nyoni, onayo mĩgambo ya airĩtu othe arĩa mainaga nyĩmbo inyihio. Ithano ĩkauga atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ hau,
Ginya inegene. Yes. Nikamutwikira thina. Ginya turwimbo turia twega. Ndangenda kuigua ciana ikeina nja. Ndũraigua nginya ciana igĩthaka. Nyihanyihia volume. Thiĩ mũgathakĩre na kũu. Tondũ mũthĩ wa thĩna. Mũthĩ wa kũhinyĩrĩrĩka my brother. Nĩ ũroka. Haha nĩkĩo twathura ciugo tũiga atĩrĩrĩ. Tungatĩrai Jehova Ngai. Rĩu mwĩna nyama njigũ. Tondũ mũthĩ no ũgũka. Ona niĩ ndĩ Apostle Kahonokire. Mũthĩ ũyũ nĩ wakwa. Mũthĩ ũyũ nĩ ũrakora andũ othe. No mana kĩoto nĩ atĩrĩrĩ. Ũtungata twana tungata. Ona mũini nĩ aigire akiuga atĩrĩrĩ. Ndũkanariganĩrwo. Nĩ ũtungata ndanatungata. Ndiũ kana rũboro wĩinĩ twano. Atĩ ndũkanariganĩrwo. Nĩ ũtungata ũrĩa ndaneka atĩa. Ndanatungata. Tondũ nĩguo kanjarĩrĩria mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Ona to kũrĩa matu-inĩ. Nginya gũkũ thĩ my brother. Kanitha iria wanaka no igakwarĩrĩria. Ahunjia arĩa wanaheirio no karĩrĩrio nĩ maũndũ macio. Ciana iria wanateithia cia ndigwa no karĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio. Andũ arĩa wanahonokia no karĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio. Koguo tũrenda kwĩrathikĩrĩria atĩrĩrĩ, mũthĩ ũrĩa mũiria ũkĩrĩ aika kaũndũ karĩa gagatũma rĩu wĩ mũnini rĩu wĩna ũhoti no wĩra waku rĩ no kũhũra kanitha. Ũnini waku kwanja nĩ wa kũhũra mapasta, nĩ wa kũhũra anabii, nĩ wamenyaga rĩrĩa magwĩte, rĩrĩa mokĩrĩte, we nĩwo manĩkaga ũkĩmanũraga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthĩ wa thĩna nĩ ũroka, mũthĩ wa mĩnyamaro nĩ ũroka. Narĩ korwo warũga hau ũthiĩ 13 nginya 14 tondũ nĩ ũmũthĩ ũtigũikara mũno ũthiĩ 13 na 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, roiga atĩa kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mau mothe rĩ nĩ gĩkĩ. Maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo makerwo atĩa. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make kabisa. Nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ maya mothe tũraria rĩ he mũndũ ũngĩũria rĩu twĩke atĩa mũtungatĩri, tondũ no tũgagĩkũra twage megutha rĩ nĩ tũgakinya ihinda rĩa ũru rĩ. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, ningĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ maya mothe rĩ no gwĩtigĩra Ngai na gwathĩkagĩra ithe witũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga ahutie maũndũ mau marario ma ahunjia na makanitha, nĩgetha mũndũ ambeherie maũndũ mau ngoro-inĩ yake ekĩre Ngai. Haleluya. Tigana maũndũ mau matingĩkũguna. Kambũri ona ithuĩ tũkĩhonoka rĩ no twakorire mĩgarũ. He mũndũ ũrathondeka atĩ mĩgarũ nĩ hĩndĩ ĩrokire. We gũtiarĩ mĩgarũ ya kũrinwo ũkĩhonoka. Niĩ gũtiarĩ mĩgarũ ya hunji. Ona rĩu ĩrĩ okuo. Na githĩ ndĩkĩrĩ okuo. Na githĩ Jesu ndakiugire ona mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ ndĩ makaga rũgendo-inĩ. Rĩu ũratũhe ũhoro wa mĩgarũ twĩke atĩa ithuĩ. Na ngano na thawani itikũranĩre. Tiguo kũrĩ. Rĩu koguo maandĩko maiga kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ maya mothe no gwĩtigĩra ithe witũ Ngai. Haleluya. No kuoyaga kabũri ka mwĩrĩ ũmwe ũgakarutĩra thoguo. No kuoyaga sadaka ciaku ũtegũtara makanitha ũgathiĩ nacio he Jehova Ngai. No kuoyaga tũirio twĩ mũrĩo ũgathiĩ ũkarugĩra ndadi ũkamwĩra baba nĩ ndoka nĩ ũndũ wa kũnyũmba. Mũthĩ wa ũru nĩ ũroka ndadi, na tondũ nĩ njũĩ ndigakorwo ndĩna megutha, Ngai ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩyo, ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa itakegutha, hĩndĩ ĩrĩa kambũri agekĩraga rwĩmbo ngamwĩra ahorie, hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaraga ngarĩra, nduma yatuma na ngarumana. Mwathani ndagũthaitha ihinda ta rĩu rĩ rĩngĩgakinya ndĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ ndũkanakĩndige baba witũ, ndũkanandekererie tondũ ngakorwo nogetie andũ. Kambũri kwĩ hĩndĩ ĩroka tũnogie andũ. Andũ othe moragia cũcũ ndarĩ akua, guka ndarĩ ahora, tondũ nĩ tũnogirie andũ my brother. Tũroneka andũ matarĩ na baida. Ndwĩgĩthiĩ rũĩ, ndwĩkĩruga, ndwĩgĩthiĩ nakũ. Rĩu rĩ hau hararĩkĩrĩria koiga atĩa 14 kauga atĩrĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria mawĩra mothe. Amen. Hamwe na maũndũ mothe ma hitho ona mangĩkorwo marĩ mega kana me moru. Exactly. Tondũ maandĩko moiga nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria maũndũ mothe marĩ mega na marĩ moru ona marĩ ma hitho-inĩ. Koguo ngĩrĩkia kũmenya ũguo rĩ we tungata Ngai. Reke mwaka ũyũ tũrathiĩ ũtue itua rĩa kuga nĩ mwaka wakwa wa gũtungata Ngai. Ndikwenda kũmenya makanitha maikarĩte atĩa, ndikwenda kũmenya hihi ahunjia maikarĩte atĩa, aini maikarĩte atĩa, atĩ anga nĩ maranĩkwo, anga nĩ marerwo atĩa. We ũtue itua uge atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa gũtungata Ngai wakwa. Mũthĩ mũiria mũthĩ wa ũru
okinye muiria umuthe wa marakara okinye muiria ikonde ici ciakwa ciehe my brother kanya gaka tuhetwo ni Ngai ikonde no cikeha no muiria ciehe ri muiria igugunyare ri my brother utiike kaundu kwa Ngai muiria nduma yuke na noguo mandiko maraiga tungatira Jehova riu kwi muthenya tondu nduma no iguka no mana kioto ni atiriri ni kuri ibuku taru moko-ini ma Ngai riri tuigereire haha rigacoka ritagwo ria kiririkano riria Ngai akaguuragia aigua ni kamburi uretana akoria raika na ihenya muno ndungatire atutungatagira ri kuria mwaka-ini wa fulani ri nikiaheirwo agoka akambarario ni Ngai agoka agekwo maundu mega ni Ngai tondu ni kuri na ibuku ria kiririkano riria Ngai andikaga maundu mothe mega niguo twerwo na moru na riria cira waku riria cira wa kanitha wanyu riria cira wa pastor wanyu ona riakwa ni riandike ni pastor maundu mothe ni mandikitwo hau koguo ni twarahuka muthenya umuthi twire Ngai ni tugugutungata Ngai ni tukurugama nawe ona wamenererio ona wathambio ona warumithio nie ni ngurugama wana asifiwe Ngai arenda o mundu umwe tu ungirugama aruta wira wake umwe tu ungirugama ta Nehemia aige ne gwaka ruthingo rwa Jerusalemu kuurura mabokete no thina witu ona ungithie comment-ini ni mwaki fire achungaji wanaisha gutiri mundu ona umwe ungiuka na nyundo gutiri mundu ona umwe ungiuka na musumari hindi ya muini witu agwa tumwambararie gutiri mundu ungiuka na kindu gitagwo ruoho kana rufau hindi ya ruthingo rwagwa atuike wa kuhurira ithuĩ twina andu a kumanyania kabisa andu a kumania biu nigetha kanitha uconoke no ndirenda kumwira atiriri kanitha wathira kanitha waconoka ona ithuĩ no tuguconoka athĩnjĩri Ngai mangĩthira ithandu kuria mathani ringĩtahwo ona ithuĩ no turiconoka koguo Ngai arotuiguĩra tha muthenya umuthi nigetha riri wa Ngai woneke na tusupport Ngai tutungatĩre Jehova tondu muthi wa uru muthi wa marakara muthi wa gukura muthi wa kuragia nuri njanyume muthi ucio no ugukinya tugithie cerehe citu twambe tuige Ngai witu mbere ukigania budget ya guthie gukena abonyite gicunje kia Ngai gugikire bahasha kana ugikire thimu-ini nengere muthinjiri Ngai umwira ni twathie gukena Dubai na muthinjiri Ngai twarira Ngai witu ni twathie gukena Mwambatha na muthinjiri Ngai twarira Ngai witu sirire akomire niguo kahurira thimu Mwambatha pastor turirikane ona ukamuria hiya kamurari Mwambatha no manake hoto ni atiriri utanathie China we uthiaga ri amba uririkane Mukumbi utanathie Dubai na America ri amba uririkane Mukumbi tondu muthi wa thina ona wira ungikahara Ngai witu ni akaucokia tondu wira ucio ni ariaga wira ucio ni ariaga hindi ya we wari na hinya ona muci ucio waku ungikainama tondu Ngai ni etagirwo iria kuo ni akaucokaniriria no angikonduru wakaribisha Ngai urenda kumukaribisha riria ng'ombe ciakua niguo urambia kumwira ameni ni akuire angerera ni akuire na riria ciakamagwo mato Ngai waku ndoikaine mundu wa Ngai no Ngai ni akagaguka koguo tungata Ngai mahinda maya riu wina hinya riu wina nyama njugu noguo ungika kaundu kwa Ngai ukenie maitho-ini ma Ngai reke tuhoe ni undu wa Christmas na ni undu wa mwaka mweru andu a maririkano ni ithe witu andu a mambarario ni Ngai andu a magie thayu hindi ya Christmas ni twi ngoma ni agocithagia na uitĩkangi wa thakame na maundu maritu andu aingi mathi gicagi magokanirira aingi magaitwo thakame ni twarega ithuĩ ta ndungata cia Ngai tweteria andu a thayu na hinya na riri wa Ngai ithe wa mwathani witu Jesu ni twoka mbere yaku Baba ni twakugoca Ngai tondu ni utwendete thank you mwathani tuteithie gugutungata riu twina nyama njigu riu turehota riu tungithie Dubai riu tungithie Mwambatha riu tungithie America riu tungithie guothe tuhotithie Baba gutungata ritwa rĩaku itheru ni ndarathima thikiriria anikio kiigaga twena ndungata yaku kamburi magithie Christmas Ngai wega waku maigane mwaka mweru ri uromakinyira na thayu weka macio mothe ndadi kumunogo cigocokerere thiini wa ritwa rĩa mwathani Jesu twahoya orona twetikia hallelujah hallelujah icio nĩ ciugo njega mũno mũtungatĩri amina kahonoki ririkanaga Mukumbi matuku maku ma Unini mũira wa matuku marĩa ma ũru Moke hĩndĩ ĩrĩa ũkoigaga na kaĩ ndikenagio nĩ thĩ yes nĩguo njiguaĩ matũ ndindĩkwo magũrũ namba ya mũtungatĩri ya thimũ nĩ 0721 961047 nĩguo nĩyo tiyo namba ya 0721 961047
47 inyu muhuragira mutungatiri inyu mudimandaga ati no nginya acoke ngai witu amurathime muno na hindi ni ria thiguku gutire mundu utaneiguira uria mundu agerirwo ni gwika ngai witu akurathime muno na ni njui ni wi mundu busy ndagwita hindi ingi ndaguthaitha muno tondu ni marakuria ukatu tutire twakararania nigetha tuheane horo mwega ithu tutikwaria ciene ithu tukumenya riria andu maragana kana riria andu marehia ona ngimenya na kia ko mutikonao kawe otindaga kuri aria maganaga kai ndumeti indo-ini cia riaganu na mandiko maugaga tigai gwikara ta muheto icoki kawe ikaraga ho maikaritie omeka kaundu goko kamukoragwo nao tutiwe mbise tukigoca ngai na tugitungata ngai na tukiririra ciana cia kiroho na cia witikio nie kamburi ngwerie ndungimakia niwe ona ingi gukora nduma-ini no wage kumakia muno no mwana uyu wa witikio no uyu wa kiroho utoe kuma kana kuingira utoe raini iyo iragwa ngaya raini kiu utoe anga guthioma utoe guthiomora ucio no endere bata nake tondu ucio angihingicwo ni akamena raini ino ni akamena roho ni akamena ngai agatura menete unathi na menete raini iyo ugu andu ngai tutigakinya hau rekei tucokanirie mwaki wa ngai ta Danieli athaithanire merega 12 igicoka kwa ngai wona mundu atirukite tiga ukaha gutheka ukiugaga we ni uthekaga muno iyo kirima iguru iyo eri aku no ricokie kanitha wa ngai ota kiambiriria Habakuku niguo rire ngai iyo eri aku umuthi rurumukia wira waku matuku-ini maya turi mahinda matanathira Habakuku tigotheka thekire ineke mukori no ria ngegwite ineke mukori no ineke muhunjira kiratuguga ineke ngira githeragia orire ngai atiriri Habakuku ithatu iyo ari Habakuku uria wari munabii oire ngai akiuga ni njiguite ngumo yaku na maundu maria ngai waneka no iyo ari ringi kuhoya ndina kuhoya ng'ombe ndina kuhoya mutumia ndahoya ururumukie wira waku ngai matuku-ini maya turi mahinda matanathira haleluya amen namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684 ngai witu aromurathima asanteni.